Nduma ĩkĩingĩra taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mibango ya kwendia thubu wa mahindi ma ngamira ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a kwa Wanjiru wa Kĩng'ara ũrĩa ũĩkaine ta wa Karo. Wa mbaũ wa 50 nĩcio ikoragwo irĩ thiomi kuma kũrĩ anyui arĩa mekinyagia ba o mũndũ agĩtarĩria itũmi cia kwenda thubu ũyũ. Kathubu ndainũkia nako mũthenya ũmwe no maũrora matia wendire mũno ũguo no mutimia nasokira akiwa ni mwega. Hata ukiwa pengine huko tumbo yako ni chafu, unaendesha unatoa uchafu wote. Ni kitu ambayo kwa hakika Mwenyezi Mungu anaumba kwa amempatia mwanadamu kitu ambacho kitamsaidia. Aikari mugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũtonekaga kũingĩ na kũrĩ arĩa matanyuaga njobi makiuga aba nĩbo mokaga kwĩrutĩra meciria maingĩ. Mbere-inĩ ĩyo tũtirarĩ tũĩ ũhoro wa ngamira, uhoro wa nyama, uhoro wa thubu tũtirarĩ tũĩ, no twambĩrĩria gũtũmĩra nyamũ ici nĩ tũrona nĩ iratũteithia na nĩkĩo rĩu tuoete kanya gaka tukauga kaba uhoro wa thubu wa ngamira tondũ nĩ ũrateithia nginya mĩĩrĩ itũ. Mũtukanio ũrĩa agũri matukanagĩrio wa thubu na iria no imwe cia itũmi iria igucagĩrĩria agũri kĩenderio-inĩ gĩkĩ. Na ndatukania na karia ũguo tondũ nĩ ndĩmamixagĩra na karia nĩguo no kĩndũ. Wanjiru arauga kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kwendia thubu ũyũ ndangĩrirania amu nĩ abotaga gũkinyanĩria mabata make. Thubu nyendaga kũruga wĩ mahĩndĩ ma ngamira, thubu wĩtagwo bone soup nĩ wa mahĩndĩ matheri. Tutiĩkĩraga ti wa nyama ti wa kĩ nĩ wa bone soup na nĩngenaga nĩ ũrĩa andũ maraũnyua. Kuona nĩ thubu ta ũrĩa ũngĩ agũri nĩ maukathĩrĩirie makiuga ũyũ nĩ wa mwanya gũkĩra thubu ũrĩa ũngĩ mamenyerete. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wendia wa Mũrĩithi. Sasa ni wewe sasa.